Ngatho cia mwanya muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV ari hwaini ungi wa tariki kire twacemania na mitambo-ini nigetha tukumenyithie maria twatinda tugikumathira na njorua citu cia mohoro kuma guku gwa Gikuyu TV. Nie njitagwo Wambui wa Wachira. No mbere ndaya reke ngumenyithie matemo ma mohoro. Mugomo wa malecturer a university ni uigirite thiku ya keri. Na family imwe kuma county ya Murang'a ni iuritie andu a wendi mwega kumateithiriria. Na oho twina ciigie mithako macio na mangi maingi ni mutamburuko-ini witu wa mohoro hwaini wa umuthi ngagikuhoya na gitio itikira gutamburukania na nie nginya riria turitiriha mutamburuko uyu. Mutauri witu na njira ya ciiko etagwo Freshia wa Wanjiku. Na riu reke tuingira imwe kwa imwe mohoro-ini maitu hwaini wa umuthi. Na ni ati mugomo wa malecturer a university guku bururi-ini muthenya wa umuthi ni uingirire nduku ya keri. Uyu niguo mugomo wa gatatu mwaka-ini wa 2017 kuria malecturer aya makoretwo magithingiriria thirikari kumongerera nyongerera yao ya mishara iria mekiranire ngirimiti gatagati ka mwaka wa 2014 2017. Na riu reke tuthie imwe kwa imwe nginya kuria county-ini ya Murang'a. Na gwa kahinda riu ndamathia nene ya ndutu guku bururi-ini ikoretwo iri king'uki kuri icigo itiganite guku bururi-ini kuria andu aingi makoretwo magomeirwo ni ndutu. Family imwe kuma itora ria Mahuria Kandara county ya Murang'a riu ni makaire andu a wendi mwega guku bururi-ini kumateithiriria. Family no iria ni ya Rachel Muthoni yugite ati ciana ciao ni ikoretwo ciagithitio thayo kaimana miturire-ini yao ni ndamathia ino ya ndutu. Na ta uria mwandiki witu wa mohoro aratutariria Wanjiru wa Mwaura. Kiriro na maithori nicio ituikite undu wa o muthenya kuri mwana uyu wa miaka 3 no ria show aratumenyithia ona toro ndonaga ni ruo ruria atungagio ni ngage ici. Kwa riu mwana uyu ndangihota gwitwara na maguru ni undu wa uria ndutu ici imurite ciara ciake nginyagia cia moko. Gakarira muno rigio na gakomaga kiroko na gatinda guo mwakora hindi gakira na miaka 3 na gatithiaga. Akiaria Shoere Chomuthoni ni atariirie ati ari na ciana inya iria atigeirwo ni mwari thutha wake kuhuruka na ciothe ni ndene ndutu undu uria utumite ona githomo kiao gikurukirio thina. Ni cia kathiri ni njoki niwe wandigeire ni gukua akuire muiretu wa kamwana kangi ke wanu na kono karia ni ndutu guthie thukuru gukoragwo gwithina. Oho no atariirie ati ari na thina muingi muno kuona ati ona nyumba iria maikaraga ni ya ndoro na ihuire mianya gitumi kinene kia ndutu ici kwaga guthira gwake mucii ona thengi wacio gukorwo ikihurwo dawa. Ona thina muingi ndinaguo guku mucii na ndutu ni cinjagagitie muno ona nyumba ni ya ndoro ona cingikirwo dawa itirathira. Gukiri uguo ni oritie andu a wendi mwega mamuteithiririe niguo kumaninira ruo ruru onokorwo no nyumba mekumuthimindira. Ona no njuge andu a wendi mwega mandeithiririe ako ni nyumba meguthiminda moke mathiminde ona kanyumba kangiakwo no njokie ngatho na andu a wendi mwega Ngai no acoke kumurathima. Ritana riri no rikitio ni aria marigainie makiuria atongoria a kaunti ino ya Murang'a maigue makaya ma mutumia uyu na ciana ciake kuona ati ona umwe wao akoragwo ari na murimu wa kugwa. Mutumia uyu ni atigirwo ni muiritu wake agitwo ena ciana inya na kairitu kamwe gakoragwo ge karwaru. Ni turahoya andu a wendi mwega tondu na ciana ici ciothe gutire mundu ona kahe thukuru gathia njega na turahoya andu a wendi mwega uria unginyitwo ni tha amateithiririe. Andu aya mena nyumba ya ndoro na ona ta nyumba tondu yothe ina mikuru ona ndingihotekeka ona gutaririkira ihana atia. Nikio ngugaga mundu wa wendi mwega ungimateithia na musumari kana ibati okiria angihotithio ni mwathani kumateithia nakio oke guku Mahuria mateithie nakio nigetha mutumia uyu tondu ndangihota guthi mugunda ndangihota nginya ona ta nginya kurugira ciana tondu nake no muri ona ndutu. Ni ningihoya andu na Mahuria aitora riria Mahuria
moke tunyitanire na mutumia watigirwo ciana witwa Muthoni na tunyitanire nake tuhote kumuteithiriria. Bata ona irio ta icio mundu angiona no amurehere na nguo na kiria giothe mundu angibatara kumuteithiriria. Ngiwa iria ajumbe aria othe turathuria mabatie gukorwo makirika mutumia uyu. Nginya moko na maguru gutire mwana ungihota gwitwara na maguru make, ona nginya nyina, nginya mũrũ wa nyina, na mũrũ wa nyina akoragwo e mũrwaru mũrimũ wa kũgwa. Atongoria aya no maingirire ta Sabina na mujumbe wa Kandara Alice Muthoni. Ngiribotera Gikuyu TV, njitagwo Wanjiru wa Mora. Kongi na kuoni ati kambuni imwe iria yuikaine ta Multitouch riu ni manyitanire na kambuni ya kuramata miti guku bururi-ini kuria mambiriirie mutaratara wa kuhanda miti makiria ma milioni 30. Miti ino itanyite gukorwo ikihandwo mititu ngurani guku bururi-ini. Uyu haha ni mwandiki witu wa mohoro niwe Zipora Kariuki na riboti ino na njira ndaya. Niguo gukinyaniria kioneki gia kugia na gicunji kia 10% kia mititu ya Kenya hamwe na guthondeka mawira makiria ma milioni 1 o mwaka kuri mbeu njithi na atumia. Gikundi kia Multitouch kugerera director wao Christine Wangari augite ati mari na mubango wa gukinyaniria umwe uria ni ta uyu wa kunyitanira na ikundi ingi. Kwa kushirikiana na Kefri tumebaini kwamba miti bilioni 30 billion trees inaweza ikapandwa northeastern, na hiyo miti within 5 years serikali inaweza ikapata in excess ya 1 trillion shillings every year from carbon sequestration, carbon sink business. Akiuga ati mitaratara ya gukinyiriria riu ni hotete kwandika andu 4,000 ni ethete na mbere kuga ati ni maheanite miti ya kuhanda 50,000 niguo kuhandwo kuria miti itinitio muno mutito-ini wa Mau, Ndunduri na Bahati. Oho ni ongirire kuga ati ni mahandite nathari 300 mugunda-ini wa eka 5 mwena wa Mkarafu, gicigo bunge kia Nakuru West, uria uhotete kuhe mawira kuri aikari ya Kaptembwa na Kivumbini. Miti ambayo tunayoipanda ni miti ya ajabu. Kwanza kabisa tunapanda miti ya forest. Kwa mfano kama msitu hapa Mau, kwa kushirikiana na Kefri tunapewa orodha kama ni Mau, tunaambiwa kwamba ni miti mingapi. Na by the way, hapa sasa hivi tunapoongea tumesha wasiliana na 43 foresters across the country, na wamesha tupa orodha yao ya miti ambayo wanahitaji kwa foresti zao na species, na mbegu tunazipata Kefri. Hamwe na itanya ria kuhanda miti icigo cia North Eastern na North Rift, Wangari augite ati ni wendo munene mari naguo wa kuhanda miti ya matunda mabarabara-ini manene handu ha nyeki niguo kuguciriria muingi kunyita mbaru urimi wa matunda. Miti tu ya forest, tunapanda pia miti ya matunda. Kwa afya lazima tupande miti ya matunda. Hata nilikuwa nimewaambia hata highways tunapanda kama avocado. Mtu akisikia njaa anakula, maana highways yetu hakuna kitu. Tupande sisi, tuna mpango wa kupanda miti ya kama avocado, kama kiwi, apples. Sisi tunataka tukuze na tunataka kila fama akuwe na matunda ya. Wangari no athiete na mbere kuga ati itanya riao ni kuona ati ni mambateria na gukinyiria gicunji giki gia 10% niguo kweheria namba iria iri na ruhonge rwa mutitu rwa kuria mititu ikinyite ya gicunji gia 3.5 gia bururi, undu uria uhurirwo njeki ni murugamiriri wa mutitu wa Mau Cosmas Ikiugu. Ngiribotera Gikuyu-ini, njita Zipora Kariuki. Gwakinyeria hau reke twambe twikirio ro hanini no ndugathi kuraya ni amu ni tugucokereria na mohoro mangi maingi. Ungikorwo na undu o wothe ungienda gutwira no twandikire kuhitukira namba itu ya thimu ni 0721890311 kana utwandikire mutambo-ini witu wa Facebook ni Gikuyu Television kana mutambo-ini witu wa Twitter ni @Gikuyu TV. Tugucokereria na mangi maingi ngere mitambo-ini.